Itora ria Githuri wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe aikari matũire na thĩna wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mũingĩ gũkũ tũcoreire mbica ya ũrĩa mathĩnĩkaga nĩ maĩ matheru ma kũnyua. Tũrataha maĩ mũthenya ũmwe mĩtũngi 6. Nĩtũranogaga mũno nĩ gũtaha maĩ. Nĩndĩraiguaga tha no nĩndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno tondũ maĩ marĩ o kũraihu. Kinya rĩmwe ndaigua atĩ nĩndĩratũma gũkũ ngaigua nĩndĩrarega, ũndũ ũcio nĩũrahinyĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkua mũtũngi. Amwe ao marohaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gũtaha maĩ rũĩ-inĩ rwa Thagana na angĩ mathioya. Gũkũ ona mwanake angĩrendire kũhikania, airĩtu aingĩ nĩmaregaga itũra rĩrĩ akuma na nja nĩ ũndũ wa mogwati ta macio ma maĩ rĩngĩ me haraihu. No kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco ũnyitanĩri-inĩ na MCA wa gũkũ Bernard Rũirũ ĩtambĩirie mĩciĩ 1,200 maĩ matheru ma mĩberethi ta ũrĩa Jacob Buthia ũrĩa nĩ abithaa kambuni-inĩ ĩno aratarĩria. Gũkũ tũnyitanĩire na Mheshimiwa Rũirũ kũrĩa tũrekĩrire makĩria ma mĩberethi kilomita 5 na ningĩ twakorwo nĩ tũhotete gũkinyĩria andũ makĩria ma 3,200 maĩ. Gatagatĩ ka mĩciĩ ĩno nĩ bamĩrĩ 35 iria citehotete kũrĩa itambĩirio maĩ maya matekũrĩhio na kĩ. Tondũ kwĩragwo maĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ oro wothe, tũrona tũtikũmatigana thutha. Kwa ũguo tũranyitanĩra na ũrũgamĩrĩri wa matũra na tũrakorwo tũgĩcagũra mĩciĩ makĩria mĩciĩ 35 ĩrĩa tũrakorirwo tũgĩkĩra maĩ matekũrĩha ona kĩ. Niĩ nĩndacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũhurũkia mũtũngi, tondũ rĩu ti mũtũngi ngũcoka gũkua na ngakena mũno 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 mũno. Ngai amũrathime. Acio ndingĩronire na ndururu cia gwĩkĩra maĩ. Rĩu nĩ inyuĩ mũtũmĩte niĩ ndeithĩke, nĩ inyuĩ mũtũmĩte thiĩ na mbere, nĩ inyuĩ mũgũtũma ndahage maĩ haha nja na horere hote gũtaha maĩ handũ hakuhĩ. Ona kũrĩ ũguo aikaria gũkũ maugĩte thirikari nene ĩngĩmahe maĩ ma kũrĩma no macoke mĩgũnda matige kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Rũĩ rũrũ rwa Mathioya nĩruo aikaria Gĩthũri na matũra marĩa marigicĩirie maratahaga maĩ mbere ya mekĩrĩirwo maĩ matheru nĩ kambuni ya Mwasco ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya MCA. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.